elections campaigns no igwa Gachagua raigo na Mũrkomen akaigo ate matanoka gũtharĩkĩrwo ri wa Mũmbi arĩ hau wa Mũmbi akoretwo atiehera wa Mũmbi no wa Mũmbi mũndũ wa Mathira Eric wa Mũmbi ati ari nigetha ya andũ DCP moke kũhũrwo ri wa Mũmbi ati akoretwo ima ha hakiri tuko ni handikitwo tiwe ukora tigira kiriguo handikitwo ndu ndeto ici ni kwenda ikario kiria aca ni Gachagua handikite uguo igwa Mũrkomen uri wa Mũmbi no araregana no uri Gachagua araiga kaiga atiriri saying he had left the venue shortly before the at bara tana jiari wa Mũmbi ndari ho ni akoretwo ima haya nie ndahoya thayũ Kalou kwaga kurorwo kundu kou mundu cio tuona aretwo Laldesa ucio county commissioner wa Nyandarua ena wira kuringana uria ndona guku ni kurabatara wira thayũ Kalou tuthie page 6 urakare makiria Kamau acha ndatigire ni kurakara ha no nginya ngirakara ni ndikira ni atire Kamau ni tukoretwo tukiaria uhoro wa kindu gitagwo ghost workers na ghost workers ni kuga atiriri kwi andu marihagwo mushara no gutirira marutaga ni andu gutari but at the same time kwi andu makoragwo me mushara-ini wa thirikari no mainukagia kamushara kaigoto